Ni mathaa tũratara mbere ya nyoteri aiturwa ngurani na tigiti wa kiama kia UDA mamuranio kuhitukira ithurano cia wamurani iria igatabanio kwambĩrĩria thinacara cia kiroko nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ muthenya wa ruciu. Ithurano ici na iria ikamũrania nũ ũkarirũkia bendera ya UDA iturwa-ini ngurani hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana igatabanio thiini wa kaunti 36 na maabitha arĩa makanyita itemi mihang'o-inĩ ĩno nĩ aharĩrĩku wega. Na ciothe iria tũgeka ithurano bũrũri-inĩ wothe nĩ iturwa 941 na andũ arĩa tũgũkorwo twandĩkĩte nĩ county returning officers 47, constituency returning officers 200, presiding officers 21,000 na karani 52,000. Kaunti-inĩ 13 nĩkuo mihang'o ya kwamũrania magavana ĩkambĩkwo, mihang'o ya kwamũrania maseneta yambĩkwo kaunti-inĩ 18, iturwa-ini kĩrũgamĩrĩria atumia kaunti-inĩ 28, nayo mihang'o ya kwamũrania bunge yambĩkwo icigo-inĩ cia ubunge 138. Othe wĩna mateta nĩ mwĩtĩkĩrie ũkĩarehe mateta gũkũ na nĩtũkũmacugurukĩra na ndagĩka mũico no tũkuona kĩhonia. Tondũ andũ othe nĩ a UDA rĩ, andũ a UDA matiriaga kũiguana. No tũkũiguana na tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na tũrĩkanĩre ũrĩa tũgwĩka. Mũikarĩri gĩtĩ wa mbondi ya ithurano kiama-ini Giki Anthony Mwaura ni atarĩirie ũrĩa maumĩrĩra ma ithurano ici makarekererio. Thĩinĩ wa polling station ciothe hau niho kuri igakorwo igĩtarĩrwo. Ciatarwo hau andũ makaiguithanĩria masaine fomu. Masaina fomu mũndũ witũ officer witũ nĩ agatwara fomu ĩyo kinya constituency tallying center. Ciothe iria cionganĩrĩrio na andũ othe nĩ magasaina result declaration form. Kuma hau mũndũ ũyũ agakorwo ahotete aheo certificate ya ihinda, acoke arehe certificate yo gũkũ Nairobi, mbondi ĩno imuhe certificate ya mũico. Ciĩgiĩ ũgitĩri wa maratathi marĩa makahũthĩka na arĩa magetĩkĩrio kũnyita itemi mihang'o-inĩ ĩno. Nĩtũcabithĩtie maratathi maitũ na ballot boxes citũ na nĩcio ici, na ciothe nĩ ndware kaunti-inĩ na igacoka igatwarwo constituency-inĩ, na rĩu nĩguo iratwarwo polling station citũ. Mũndũ wothe wa kiama gitũ nĩ agakora rĩtwa rĩake rĩ hau, koguo andũ matikanamake angĩkorwo wa kiama gitũ nĩ ũgekora hau. Mathirio cia thika nĩ ciakinya, cia Ruiru nĩ ciakinya, thĩinĩ wa Kiambu constituency 6 mathirio nĩ ciakinya na ma chief agent makwa nĩ marĩkia kuuga na confirm atĩ mathirio icio mathandũkũ na ballot nĩ ciarĩkia gũkinya thĩinĩ wa constituency tallying center. Kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũramũrĩkwo na njĩra nene na mũno gĩturwa-inĩ kĩa ugavana, tigiti wa UDA ũgĩtharanwo nĩ atongoria na arĩa nĩ hamwe na seneta wa kaunti no Kimani wa Matangi. Ithuĩ tũbangĩte gũthiĩ gĩthurano na twĩ tayarĩ gĩtigĩtie mũthenya ũmwe na nĩ tũgũthiĩ na andũ a Kiambu ndĩramenya andũ a Kiambu nĩ moĩ ũtongoria na atongoria arĩa marenda. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ndĩcirie atĩ kĩama gĩtiharĩirie wega ũhoro wa gũikia kura ya rũciu, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ndĩcirie atĩ ona nĩ kũrĩ na maũndũ ma kũiya kura ĩyo na kũngĩkorwo nĩ tũharĩirie vilivyo. Arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra gũtinagia na mĩhĩngo yothe ya kĩũgitĩri, maabitha makĩria ma 38 nĩo makahũthĩka kũgacĩrithia ũgitĩri ceceni-ini cia gũikĩria kura mũthĩ wa rũciu. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.